nima mwirori wa Kameme TV wakigua mugambo ucio akimenya ni kireka ria kiri thiini wa Ngundu na Uikaro mucii wa Kameme geto jogona ngangaririkana namba ni 2182 kana Kameme TV Kenya Facebook Kameme TV Kenya mwena wa Twitter ona ninge jogona wa nganga miena iyo iri nigetha tukorwo tukiaria maundu megie Ngundu citu megie maundu maria mothe maturigicire ngwiraga micii tiri haha ni okema mogito nikio gitaragito mothe tukirana mundu wito kaka James Mwangi kuma kure gwitu mucii wa Naikuru rugendo rwihoe haria twarikiria andu hena mahiga ma nduguyu ucio nwe kaka James ginyagia hau niwe ucio na ni maundu maingi muno akoretwo akirera nigo kumagia hari andu ni mabatara mahiga maya ma nduguyu muno na aria makorio makigura ndo wathi kumumororere kana ni cufa iri kwa thiini cufa ni cufa na ni akinyanirie kire mundu endaga kumania na hau andu ni makoma magitambura mundu na ni mathogora wa akini mwe wa thogora uri kwetwo gitugia muno thiini wa bururi hihi kuhuthira kiria wina kio kana utaro waku hari kunyihia thogora wa miako toyo kwa tuikate kaka James wa mbere ni kuyukia technology tondu technology maita maingi ni ajuga ni kio kihonia kia mathina maria maingi twina mo ungihuthira technology jeru thii henya muno thaici kwina ngari ciretwo hybrid na hena cia kaburaita cia tene ngari ya hybrid irahuthira maguta rita imwe kilomita 100 na ria wathi kahora ukahuthira betri koguo ungiringithania iyo na ngari ici citu fujo ici ngururi ni ukuona uguthie maguta maria ungihuthira guthie kilomita 100 ungihuthira maria ni guthie makiria ma kilomita 1000 koguo ingiuga technology eno ungimihuthira hari ungiaka nyumba na ciringi milioni 1 ukuhuthira ciringi 500 turi hau hari technology wa gweta na milioni 1 gatuika 500 na ngetikania nawe no oho tukiaria na muhiano ucio wahuthira wa ngari tukiaria ku andu makauga no ino yahura betri kumicokia muoyo ni uhorogi kwa gukorwo technology no nayo riria ingigutha ihiga ningi ni ukona mitino mingi ria twanyitithania mahiga tondu ni ho tukiuga technology ya kiru ria twanyitithania mahiga ria twageria maundu maya meru ria mathie mahaguka ni ho tukwa mitino minene twina umate technology no ni gutunyitithira nguheana ngerekano na mwako ndiraka andu hegwitwo maili 7 kana nyumba ya hakuhi na Dumu nyumba kwa mundu wetagwo Dumu haria Naikuru mairo 7 ni harari na itangiria litangiri 10 nyumba ndiraka hau ndiraihurio mai ni koroga ndirakoroga ya slab o ino ya hollow blocks na ruthingo itangirira atuka rubust ruthingo rwa block ruraba ruragutho ni mai macio litangiri 10 tondu itangirira rigatagatika nyumba ino ndiraka ya block na ruthingo rwa ihiga mai magutha mwena ucio macokio mwena wa ihiga rurabomora rugiri ruothe riu ndenda gukuonia strength kia kunyitithanio kiratiga kirugamitio kiratiga kirugamitio ruthingo ruru rwa ihiga ria bahati ruragwa ruothe marakora mahiga menengai methe mothe tondu ni hakuina menengai biu koguo in terms of strength de na uigiririku ngiuga ihiga riri ni riumu ona gukira mahiga maitu ma bahati tondu uria riranyitithanio na thimiti ni ranyitana kana ni riraiguana na hinya muingi gukira uria tumenyete gukorwo tugiaka jamba njithi na ni njui kaingi ni ukwenda ukirutithania na jamba njithi na ningi ona ndakorwo agithithite ati miaka yaku ni miingi kanya ka jamba njithi ni wa thugura ici kanya ka jamba njithi thiini wa miaka ino ni njuguna wa nganga no nyende ukorwo ngigwa ati ndirahingura hakwa ngehingira kiroto kia jamba njithi gya kwigwatira nyumba ni gikuonekana kana ona mawira ni gikuonekana kugerera technology ino nguga na sha magitikira kumiyukia ni kumahuthiria wira muno hindi onge ndakwirite uhoro wa mundu urahota kuiga ciringi 300 kiumia githira ena 2,100 na mundu ucio korwo no aige 8,000 mweri ni kuga no ndimwakire andihage o muthenya koguo nona kiroto geke tacoka thutha hanini ati no ndimwakire kanyumba
okorwo ni arona mbeca cigana o muthenya ciringi 300 akunengeraga ciringi 300 o muthenya o muthenya umwakire ki ndimwakire nyumba ta ya double room iria kuria ciringi ngiri 100 ria 8 akurihe kahinda kaigana atia o hindi ria karikia bata ni o muthenya 300 yakiuga nyitanirie hari mweri akunengere mbeca icio ciothe no wega tondu ni ndirenda muno andu aria anyinyi aria maumite icagire ni nyumite cia nyumba cia ndoro na nyeki mangihota gukorwo magikara nyumba decent nima kiu nikio gikeno giakwa ndiratara muno faida anokorwo nio faida nio ituma mundu ingire biashara-ini ndiratara uri ungicenjeria andu aingi muno miturire andu aingi ni metigiraga kuheana thiri no nie ni nyendaga kuheana thiri tondu ndagwakira njuguna he mundu ungi ukuona he mundu ungi ukuona na ndahota gukorwo ngacokia mbeca ciakwa mwako-ini waku utakumenya ni undu wa andu aria ngukorwo ndakira hau Mwirori wa Kameme TV itekera uhurire thimu tondu guku ni maundu ni maingihire na ni ma angiko ni ukihota kuriha ciringi 300 nigetha ume hari thino kana hari uri nigetha ko ukigwatira haku ni njui ni gikeno kia o mundu kuga ni ndi hakwa ndathie hako kamenyaga haha ona kungigathi atia guthuke ni no murango wakwa ngahinga ndihurukire haha na thayo wakwa itekera uhurire thimu onawe ukaona kiuria gya kaka James kana ona ningi hwoni na undu ungi ungikiuria haria ungienda haria we ungienda uteithikire ndina namba ci hau thini wa icio mundu witokiari ni arutite wira ucio mwega ucio ni andu aria me haria thini wa gicagi urenda gukorwo ugithaitira itho angi mwana ici twarorire uguo rimu kondo kiuga itha njuguna haha reke tuthie tugetheri tutiguteithika muguteithika muno tondu wandeheraga plan gaku ucorete nguheana muhiano na nyumba ya bedroom imwe nyumba ina gwa gukoma ina kariko kanini koro kanini na bedroom iyo ndirameka na 400 ngarikia ngakore safi hau ona ndirathaka ungihe ciumia 6 ni gukorwo ndarikia wira 6 weeks mweri na ciumia igire ngoro ndina gwakwa ngunengere plan yakwa na nguo ni haria ndenda gukorwo giakirwo niki kingi urabatara ndabatara unyonie ni kukurako ndugakenengere mbeca njage gwa gwaka urenda mbeca cigana ungikanjia nuthu ya mbeca icio 200 icio ingĩ urenda ngũrĩhe o kiumia tondu ciumia icio cigukorwo citigarite ri nyumba yaku gukorwo irikite ngihaka rangi ukanengera cia rangi cia mabati ukane cia mabati ici nuthu ni cia kuoya material cia mbere aricio mahiga muthanga thimiti na mbao hari mbeca icio hena wiring hena mibaibu hena nginya rangi hena ibati ria box profile colored wira ucio wothe ukorwo wi muriku 400 nyumba ya 1 bedroom 400 na kaka James ndenda ukorwo ukirora mwirori wa Kameme TV tondu ndwakone gutukenia nda gutukenia kaundu keho tondu nguga boreke twethe mwe haya mundu witwo Mwaura kuma Naivasha hello Mwaura kuma Naivasha ndenda kwari nacio mefu bajo malaria horo wa TV horo wa mwako acio ya twina o riu twarie tuigue kuma Naivasha kwero ni ndaria tiriri Mwaura ni ndirakuigua hello ndirakuigua ndera kuria tiriri ndera kumenya kaburu icio ciake athondekaga agikirira atia mundu compound-ini ya muci compound igana atia compound igana atia compound-ini 50 by 100 50 by 100 na ni handu jakite na gatigia handu gwera gwikira kaburu wakite ku jakite Naivasha Mirera haya ni wega muno haya mundu witwo Barire kuma na ikuru nake ndirero era-ini halo Barire gwake watia mundu itu ngamenya wi wa haria kabatini ndio mwenyere wa Barire ikiri na uri gukoretwo amurora wega filime ya Kameme TV ni kiria biyo kabisa asanti ni no gucokia ngatho ni tondu uria ndaigua urutani mwega muthuri ucio atwariria ndu uyu na ithuĩ tũngĩhĩga nĩ tondũ wa gũgĩthomithio nĩma niĩ no ngatho gũcokia ndio congratulations na nĩ mweyakinyire hau tondũ atũhĩgia nĩma nao nĩ wa mũciĩ kabisa arĩ mũkona gũkabatini guothe aikaria gũkũmageithĩke mũno mageithie mũno mwĩre nĩ karĩa kao meciarĩire kabisa thank you my brother haya
ucio ni munyiri wa ndero thimu ni cingi birio hena Mwangi. Hello Mwangi. Kwaro atia? Mombatha kwero atia? Tikuru Mombatha. Gwito mwana wa giri karongai. Leo goragia terere. Ni mareke uria. Ni nejitete Mahiga mothe. Na hadi kona andu ciothe. Leo goragia terere. Gwakiro gwikate kukiria kunjukia na mbea cigana. No thimiti tagurite na mabati peke yake. No thimiti na mabati wenda gwakire. No we ni uthurite ni Mahiga gwaka namo. Mahiga ne mothe ne jitete mothe masi nginya magabatia mothe nginya kiria muthanga. Haya ni kabisa hau kiaje ni ngurigetwo Mahiga wa maitira ki ngwiciria ni kunyonga ni sana ukwa gicokia kiuria kiu. Kaka. No igwa thimu kuma Mombatha na Ivasha Kabatini. Twajie na uyu urenda gukorwa gikiriro kabro. Kabro tutaraga na square meters kana muigana wa haria utigitie. No ukorwo na buroti ya 50 by 100 no haria utigitie maita maingi gate niyo ituheaga haria kabro irekirwo tondu igwikirwo haria ngari kuhitukira maita maingi ni watu huthia mani atwikiraga kundu guothe ti guothe tondu yo niyo driveway koguo warie wa driveway ikorwo mita 4 arafu ukahura makinya nginya haria ukwenda maita maingi tuhuthagira driveway ya mita 4 futi 12 cia gate no raihu nginya haria mundu akwenda mundu aika mathafu na maita na 800 maria kana 800 na gwikira 200 ngiri koguo kureheire na ngagwikira ni ngiri 1 pa square meter hari square meter mundu ekira mathafu macio magi na wali wikiraga wa mita 4 no ni ugutegemea wedi wa mundu ndina mahne ukorwa ikama mathafu macio mwena wa Naivasha. Haya kuri ungi na njira na ihenya Barire ni kugarauga ni wega na andu anaikuruto akiuga ni wega muno. Mombatha akauga ucio Mahiga ni itite ni ekite maundu mothe riu ngwiciria arenda kugura thimiti na mabati akirwo ucio wira ni ukuruta ni nguruta ndithuraga thiaga na uria customer kwenda jakaga na 25% ya material costs 25% mweka mathafu macio mothe kabisa. Ni njui kaka James no nyende gukorwo ngitinda nawe ha mathaa maingi muno tuno akigwa maundu maria twakorwo tukihunjiria Kenya no tundu mathaa matigetaga na mutongoria maitu ngero ni mako makinikiria hau ikire karia keri ngendo rore kamerero urore mwirori wa Kameme TV hari ari waigwa tutaburukite nginya Mombatha mwire kiugo giaku kia mwisho na makiria ona ngenda ukenda ukuona kuria ngikuonera. Ngoragwo ndi Naikuru handu hegwitwo pipeline kilomita 4 kuma gate ni ya pipeline depot Naikuru urorete na farafara ya Mutaita na ihenya ndero ni nguhatu na farafara ya Mutaita handu hegwitwo Lisam no kena kibao kia Kaka James Concrete Enterprises ona ningi Facebook ni njui no mari kuona Facebook njitagwo Kaka James Mwangi na namba yakwa ya thimu ndenda gufutithia na mbeo ni ngukwira haria tugukorwo tukimikiria nigetha mwirori akorwo akimiona ti haro sawa mwirori ni njui haria gukorwo gikunengeria na mbeo ni njugu no anga kiuga ikire karia kene athira no ndereti ya Ngundu na Uikaro ndithirite tondu umuthi ndirakutithia ona ciigi solar tukenye mitambo ndugathi haria hugicokeria ikire karia gatatu ndina muthuri weteria muno akwa keraniria nawe kumwita Ben wa thaici agiuka ni ukona ni kitu kwa tukeraniria ndukenye mitambo.